Rivoti ni ya ica ikuhĩ ya wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari Margaret Nyakango yonanĩtie thirikari ĩthiĩte na mbere na kũrĩha aruti a wĩra wa mũingĩ ikĩhũthĩra mbeca cia gũkombwo thengia wa mendekithia ma wabici ĩyo kwendekithia mũtugo ũyũ ũgarũrĩrwo amu nĩ ũrambatĩria mũrigo wa mathirĩ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Aruti a wĩra wa mũingĩ kaunti-inĩ itiganĩte iria nĩ hamwe na Murang'a, Kirinyaga, Tharaka Nithi, Nyandarua na Laikipia matirĩ mararĩhwo kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ rĩu. Thirikari yugĩte gĩtũmi gĩa gũcerithĩria mĩcara ĩno nĩ kumana na mbeca nyingĩ iria irahũthĩka kũrĩha mathirĩ ma bũrũri. Si kwamba hakuna pesa. Pesa yote inabebwa na deni. Ile deni ilichukuliwa na deni zingine zilichukuliwa kiholela. Deni zingine zilichukuliwa na pesa zenyewe hazija akauntiwa. No nĩ ngwenda kũaciwa andũ othe a Kenya rĩu nĩ tumĩte kĩrũhuho-inĩ kĩu na nĩ tũgũkorwo rĩu andũ arĩa othe mataranyitĩte mĩcara yao amwe nĩ marambirie kũnyita mbere ya gũthiĩ Easter na arĩa angĩ hihi matigarĩrĩire tũgĩkinya nĩ mũthenya wa rũciũ no cio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ makuona mbeca ciao akaunti-inĩ na nĩ ngwenda rĩngĩ kũaciwa andũ a Kenya ũgũti thĩna mũnene ũrarĩho nĩ karũhuho kararĩho kanini tondũ no nginya tũngĩrarĩhire mathirĩ mbeca nyingĩ mũno na kũrĩha mathirĩ turona thirikari irona nĩguo priority tondũ rĩtwa rĩngĩthũka ona maũndũ maingĩ mũno nĩ magũgĩthũka gũkũ thĩinĩ wa bũrũri. Nginyagia mwisho wa mweri wa Dithemba mwaka mũhetũku thirĩ wa bũrũri warũgamĩire ciringi tiririoni 9.1 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5 kuma mwaka-inĩ wa 2018. Thirĩ wa bũrũri wongererekete na ciringi tiririoni 4 mwaka-inĩ ũkĩte wa bajeti ya thirikari bilioni 720 nĩcio itanyĩtwo gũkombwo kũimbĩrĩria na kũihũria kĩondo kĩa bajeti. Thĩinĩ wa mĩaka 3 yũkĩte ministry ya kĩgĩna ĩtanyĩte thirĩ wa bũrũri ũgakorwo ũrũgamĩire tiririoni 11.4. Koguo tũrathiĩ tũkombete mbeca nini na tũgathiĩ twarũkĩtĩte mbeca nyingĩ ũhoro wa kũrĩha mathirĩ. Tarĩu mwaka ũyũ wa gĩthirikari ũyũ tũrathondekera bajeti ĩno turekirire bilioni 900 gũthiĩ kũrĩha mathirĩ tondũ tũrenda tũthiĩ na mbere na gũthambia bũrũri witũ ũhoro-inĩ wa mathirĩ tondũ tũronire irima rĩrĩ rĩa mathirĩ twathiĩ na mbere na kũrĩenja rĩrĩthika bũrũri ũrĩ wothe. Koguo tũmathĩna tũtũ tũrĩ kuo here and there nĩ tũrĩa ndege ĩkoragwo ĩkĩũmbũka. Ndege ĩkĩũmbũka mũndũ nĩ aiguaga ta ĩratuba no yathi yakinya harĩa igũrũ ĩgaturia ũrĩa kwagĩrĩire. Mũrigo wa mathirĩ kuma mabũrũri mangĩ nĩguo mũnene, thirĩ ũyũ ũkĩrũgamĩra tiririoni 4.7 rĩrĩ thirĩ ũrĩa ũkombetwo kuma gũkũ bũrũri-inĩ ũrũgamĩire tiririoni 4.5. Gĩcunjĩ kĩa ngombo cia nja wa bũrũri nĩ 51.1 rĩrĩ kĩa ngombo cia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ 48.9 harĩ 100. Mweri-inĩ wa gatatũ thirikari yarĩhire thirĩ wa bilioni 150 rĩrĩ kuma mweri wa kenda nginya Dithemba ya mwaka mũhetũku thirikari yarĩhire bilioni 204. Mamwe ma mabũrũri kũrĩa Kenya ĩkombete na njĩra nene nĩ China, Japan, Faraja, Italy na Jerumani. Thirĩ wa China ũrũgamĩire bilioni 798. Thirĩ ũthiĩte na mbere na kwambatĩra kumana na marĩhi ma njoherera rĩrĩ thirĩ mũingĩ ũrarĩhwo na ndora ya Amerika. O ũrĩa ndora ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra na ciringi ya Kenya gũikũrũka noguo thirĩ ũrathiĩ na mbere na kwambatĩra. Mweri wa Dithemba ndora ya Amerika yaiganaine na ciringi 120 cia Kenya no rĩu ndora ĩmwe ĩiganaine na ciringi 133 cia Kenya. Harĩ ndora 100 iria ikoragwo ikĩgũrwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndora 35 cikoragwo igĩethwo nĩ andũ arĩa magũraga maguta mendagia maguta kana makagũra na nja magatwenderia gũkũ. Rĩu kĩrĩa tũrekire nĩ atĩ tũkwamba tũheo maguta mĩeri 6 tũtakũrĩha nĩ kuonania ndora nyingĩ rĩu thogora wa ndora nĩ ũkũgwa thĩ na twakinya harĩa tũkwanjia kũrĩhĩra mweri wa 7 tũtirĩrĩhaga na ndora tũrĩrĩhaga na mbeca cia Kenya nĩ tondũ nĩ tũkwenda ciringi ya Kenya ĩgĩe hinya. Ciringi ya Kenya ĩrĩ kũgĩa hinya ũringithanĩtie na ndora ona ũhoro wa mathirĩ nĩ manjia kũgwa. Mbeca cia mabũrũri mangĩ iria irahũthĩka kũrĩha mathirĩ nĩ euro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya, yen ya Japan, yuan ya China na sterling pound ya Ngeretha. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.